Ndĩrenda rĩrĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, waciarĩirwo kũ, aciari aku marĩ a, mwaciaranĩirwo naũ, na waciarirwo mwaka ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, gũciarwo rĩ, niĩ nĩ niĩ first born. Wow. Wa rĩrĩ, wa mũtumia etagwo Mĩrangi, Mĩrangi ya rũgũrũ ĩrĩa wĩigua ngĩgana. Tondũ maitũ arĩ mũrũngarũ mũno, arora gwake erwo atĩ, ũyũ nake mwana no gũtuo Mĩrangi ĩrĩa ya rũgũrũ. Akĩrũngarire ta kĩano. Kĩano nĩ ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩa mũnyamũ ũrĩa wathagwo nĩgetha ũikagie kĩndũ, ũragage nyoni. Kĩu nĩkĩo kĩano. Kĩano ũngĩ nĩ ũrĩa wĩkĩ? Wĩ Mũrang'a, ũrĩa wĩinagĩrwo ũhiki gĩtonga gĩgĩtwarithia. Mũtumia agĩkua hau. Ũyũ rĩ, kobu ĩno rĩ, na ĩno rĩ, mahe ũhoro wa ũhiki wothe nĩ mũbatĩrĩrĩ. Mathire makĩgarũrania. Makĩroka rũcinĩ rĩ, magĩũka kũnyitithanio rĩ, mũbe akĩona mothiũ maigũ, watĩrĩ akĩona mothiũ merũ ataronete hĩndĩ ĩyo araheanaga ũhoro wa ũthoni. Tondũ ũthoni rĩ, nĩ kũheo ũhoro. Ũthoni na nĩguo tũinaga na kĩrĩa, ũthoni nĩ kĩrathimo. Rĩu rĩ, nĩguo, rĩrĩa agũthũkire rĩ, atũmĩki arĩa mekaga kanyamũ karĩa getagwo bani ũguo gekĩrĩtwo ta kanũgĩ rĩ, gekagĩa atĩ karathimagĩa andũ kanitha-inĩ rĩ, tũmwana tũu tũkĩrekanio bani wao na makĩoya magũrũ na makĩũra magĩthiĩra. Rĩu rĩ, nake agĩtigwo akĩruma batĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we batĩrĩrĩ, tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa arenda manyitithanio, werĩ, ũranyitithanio naũ? Na ũyũ. Na nĩkĩĩ niĩ ndinona ũthiũ wa ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũheaga kĩrĩra kĩa ũhoro wa ũthoni, ũhoro wa kĩrathimo, na ũthoni nĩ kĩrathimo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, batĩrĩ, we tondũ ndiũĩ kana nĩ gũkĩiga wĩ mũkĩgu rĩ, teka ũrĩa ndĩrenda, na wona warega gwĩka ũrĩa ndĩrenda nĩ ũkũnyona. Rĩu batĩrĩ ũcio mora rĩ, akĩenda gũtharĩkĩra mũbatĩrĩ, mũbatĩrĩ nake agĩgĩtana. Rĩu agĩtana rĩ, nĩguo agĩũkire, oka rĩ, acio mathiĩ rĩ, nĩguo aigire, ndathiĩ gwakwa mũciĩ, gwaka kanitha wakwa kuo, na nyandĩke batĩrĩ wakwa kuo, arutage igongona kũu mũciĩ. Niĩ ndũrĩ kĩndũ ũkũheria, kwanja ũronekaga na ta wĩ mũkĩgu. Wĩ mũkĩgu. Ndiũĩ ũrĩa waciarirwo nĩ nyũkwa, ũhana ta mũndũ mũkirimanu o ũguo.